Kuma hindi ya uruguria wa manifesto ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ndereti ya MITUMBA ndĩrĩ yathenga tũnua-inĩ twa ateti arĩa makoretwo magiũkĩrĩra mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga makĩmũgweta kũhũthia thũgũrĩ ĩno. No muthia Odinga nĩ aunanĩire njũng'wa na arũgamĩrĩria ngwatanĩro ya endia ya MITUMBA bũrũri-inĩ, akĩmahe mweke wa kwĩitũrũra na kũheana mathĩna mao. Since the 80s ile shamba imekuwa soko. Mpaka wa leo ile shamba ni soko. Tungekuomba ututangazie soko ya Gikomba kama soko huru. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao Apostle Teresia Ajenga, onjoria ya nĩ magwetete kweheranio na magoti ma iguru tondũ ngĩmeheria mũtondo-inĩ wa hathara. Imepandishwa mpaka imefika kama 2 million. Tungetaka you as the fifth utuangalilie hii jambo. Improvement of security in the market and also having fire stations near the market. Odinga itika kweherania na gwĩkũĩrwo kũharagania thũgũrĩ ya MITUMBA, aha agĩtheria miario yake. Hatutaki kupiga MITUMBA marufuku. Sijasema, lakini mimi sijasema ati tutapiga marufuku. Hatuwezi kupiga marufuku kabla sisi hatujaanza kutengeneza hata hapa kwetu. Ningĩ nĩ aheanĩte kĩĩranĩro gĩa gũkanaka thoko ya Gikomba, gũkũ ningĩ agĩtigĩrĩra mĩaki ya mahinda kwa mahinda nĩ yathenganwo nayo. Serikali ndio inatakikana ijenge hiyo soko. Kwanza tutaweka ua mara moja, ili wale watu ambao kila mara kwa mara wanakuja pale kuchoma wajue ya kwamba kimo chao chiko motoni. Uthurimi wa MITUMBA uria wikagwo ni ruhonge rwa KEBS ukihũthĩra kĩgĩna kia onjoria yao naguo woneka arĩ ũndũ Raila Odinga kanina angikaiyukia matamu ma wathani. Kama imetoka kule pale inatoka ni hiyo na push mambo yake kabisa. Hakuna haja tena ati imefika hapo Mombasa ati KEBS na kwenda kuangalia. Unaangalia MITUMBA ya nini? Karibu pesa ya watu wetu na wakati watu wetu hapa demurrage charges na kuwa incurred. Ningĩ Raila nĩ eranĩire gũkorwo akĩmenya mathĩna mothe marĩa onjoria ya MITUMBA mageragĩra, akĩranĩra atĩ thirikari yake ndĩgakorwo ĩkĩmauna moko, ĩgakorwo ĩgĩtigĩrĩra nĩ amuoyoya na igũrũ, gũkũ ningĩ ĩkĩgacĩrithia thoko ya MITUMBA na thoko ya nguo njerũ. Mimi ni kijana wa mtaa. Naelewa sana maisha mtaani. Thoko ya MITUMBA ĩkoragwo yandĩkĩte makĩria ya Kenya milioni 2 ĩkĩmathĩra bũrũri kĩgĩna harĩ magoti kĩa makĩria ya ciringi milioni 10 harĩ o mwaka. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa MITUMBA nĩ mahetwo kĩĩranĩro nĩ Raila Odinga kĩa atĩ matikanagagio nĩ mũndũ o wothe kana thirikari angikaiyukia wathani, gũkũ ningĩ akĩũria ateti kwaga kũhũra ũteti na mĩario yake ya ica ikuhĩ igũrũ rĩgiĩ MITUMBA. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbaru wa Mwangi.